kanene tio wagio no gukorwo kiheo nomination as opposed to andå arĩa maroka kuingira kiama-inĩ late kana guthiaga atia no we riu ucio ni woni wa kiama riu hau ni kiama nikio njugire ni institution kiama nikio gigathura uyu niwe turenda niwe wina chance nene niwe kiama o giothe kiama giothe kirora uria mundu ena chance okay uria mundu ena chance ya gwika atia tru he mundu he mundu raiga atiriri ati etagwo Mwaura Irari aranjira ati nioneka wega muno ni guthomithia andu tondu matiramenyaga uhoro kiuria kiu kia independent candidates mundu warugama nomination cia kiama tuge kia UDA kana kia ODM kana kia Jubilee kana Wiper ahoto nominations inere no arugama ta independent wa mbere ri mundu urenda kurugama ta independent ri by mweri kenda wa Mei afati gukorwo atari member wa kiama na ni wona nomination cia kiama irekwo mweri 16 nginya mweri 22 wa April riu hau niho windu iria irokagira but then iyo windu ni guthira githurano giki kiroka kuringana na reform iria propose na ni njui ni ibati ithi through mundu renda guteithia bururi uyu abati ahinge windu iyo tondu riri gutire hindi tungi strengthen ciama angikorwo mundu ahotwo kiama-ini aguthie atuike independent candidate uguo ri agoka agacindana na uria ucindire kiama-ini uguo ni kiama kiu ngika mundu agatiga a participate agacoka akauma agathie akarugama ta independent candidate rimwe ri ni hagikoragwo na genuination cia nduku gati ni ri ni kuingirirwo ndaingirirwo ni kirairwo nomination itiekirwo wega nikio turauga ati reke ciama cieke nomination njega cihuthire register cieke maundu mothe irungiririe nigetha riri mundu uyu urauga ati ni ahotwo kiama-ini acoka rugamo nigetha andu matige gutega mundu atige gutega ciama-ini uguo nigetha uge atiriri right from the word go tondu katiba ni itikiritie mundu arugame ta independent candidate ri kuma ha kiambiririo na thaa ici ri we wite mucemanio uge atiri ni ndirenda kurugama ta independent candidate tondu ndire faith na cia ndire faith na ciama no utige guka ciama-ini ucoke wahotwo ukaruga ugatuika independent hau ni uraicira ciama na niho turauga atiriri na nitwitikaniritie uguo na ABC kamweke kau tuhinge gatirisha kau muhinge nigetha riri tutirauga mundu ndakarugame ta independent candidate ni arugame no atwitua kana ekwenda kiama kana ekwenda independent candidate nigetha haria maratathi magacokerio ri mundu akorwo wa independent candidate na wa kiama othe ni matritwo fairly he mundu uraigwo kiugo guo akamaka karigwo riu niki uramwira tondu he mundu urebangite akauga nguingira kiama kina ona nomination cingigathie uru between mweri 22 na mweri icio kenda ningakorwo nyumite kiama-ini giki ngaingira kiama-ini kiu kingi tondu 2017 tuonire andu ingi muno marugama I think aria marugamite ta ahuraniri kiumbe mari makiria ma ngirinya na magana matano na makindu almost 4600 nacio nä ingä må no tondå rä rä candidate yothe a gä thurano kä a 2017 marä ta 12,000 ta imagine handå ha 12,000 må gakorwo na independent a 4,000 na magana matandatå hau å guo andå acio nä ingä må no me independent wa mbere nä getha mwä tä kie kä rä a kä ratå matå å guo rä wa mbere å ballot paper uria kuigana tondu mundu wothe niwe ciama ne iteithagia tondu ciama ne ira consolidate andu othe meguthuragwo moka ma consolidate macagurwo mwe oka atuika ka candidate andu othe mangiuka matuike marugo there magma nomination tari gukoro kiama ketugeta kiama B itekugweta ni kiriku kiuma na candidate kiamba kwanyu 15 mekurwangira giti gia kiamba meka githurano kiu kia wamurani mundu mwaheo giti ai 18 othe meciria moke matuike independent candidate inyuo ona inyuo rai hau ria ballot wega ikara ya kiamba ya ballot ya kiamba ri unjire ga ikara atia igakorwo no mitamburukagirio guo na kiama kira na twina ciama itethiri candidate othe ara mahoto othe maruge ito niguo andu ndona makenda kwibanga maruge matuike independent candidate ni kuga atiriri ballot iyo no ona tikabuku ni ugatamburukio guo ugeka atia
ugikona mundu urenda guthura riu wenga ri ni andu gukuria democracy ni gwitikira gukuria ciama citu uguo ni kuu niguo gukuria democracy tonona hindi iyo ingi ciama ici tuge ciama nene for purposes of argument ciama nene mundu ahotwo nominations ri ukaingira kama kanini hindi niguo tuonaga andu aria makona ciama nini hindi niguo ndunyo gakoga ekerupio tondu hindi niguo mendagia certificate riu urenda kuga ati ona nominations ici ciekwo kiama-ini giki kinene wona wagwa ndungioya tigiti wa kama kanini aca kau ni kahingirwo kau twahingite riu 2017 kakihinguka kangi ka independent riu reke tuhinge nigetha tu strengthen ciama tondu riri waingira kiama ri thura kiria uraigua ni mukuigua na to ciama nikio tura register ciama tukahe andu a bururi uyu ciama na tuka register na provided mundu ni ahingia watho ni witikiritie mundu cia register gukiama nigetha riri andu mebange thiini wa ciama riu tondu ciama ni nyingi ri wega ni guthura kiria uraigua ni gikwagirira ni gigakuhe chance nene kuri kiria kingi nigetha wibange na nikio turauga atiri itikia na ideology ya kiama nigetha ri ona wahotwo ri itondu riri ona kiama ona kingituika fair tari ithurano cia ABC ri ikoragwo i very fair tondu we ni kwende mwikithia wa ithurano miaka ikirite 10 riu no uguo no he andu hari uguo TV ni maraiga wethi na mbere tu no ni it's okay niguo ndauga atiri ni ikoragwo i fair no nona finally no mundu mwe uheagwo ki certificate yaku ni wahotana riu no nginya tungiena culture ya riri ya gwitikira kuhotana na kuhotwo wona wahotwo ni ugwitikira ngene ndahotwo na tuge o uguo kuma ciama-ini cia kiria ithurano ici cia wamurani cia ciama cia uteti wahotwo twara guthiaga America candidate ahotwo kuma hau ambangia gwikira campaign mundu wa kiama kiao ucio cindire certificate ucio cindire no hiro miaka hau kabere riria watho wa Political Parties Act warehirwo bunge ri waugaga ati no mwaka ukorwo wi member wa kiama at least mieri 6 nigetha uingire thiini wa nominations uruwire giti kiu watho ucio ugithio gicambicurwo ni abunge ukinyihi ugithukio biu riu ati no resign kuma no uingire kiama giki ucoke resign kiama kiu rucio na rucio ru rungi na maundu ma muthemba ucio mundu angikwira atiriri period iyo ya nomination kuma mweri 16 nginya 22 ndirari member wa kiama giki no ni ndira resignire ni ndiraumire koguo am no longer a member nikio ndenda kurugama ta mundu kiumbe to ndire member wa kiama kiu ni ndiraumire ungicoka umugiria ate kurugama ta independent candidate ona tutirauga ni ekugirio no matua macio ri ndagitue tha ici handu heke ate kuma kuu ri akiuma ri ni register ni twatwarire ni ho ndirakwira atiri me no turahinga ni tuthiete wega ri register tutiugire by mweri 9 wa April ya kiama no nginya twarwo IBC uguo ri ndungitwira ni wariza ni twagutwarire wi hau kiama-ini kiu uguo kuri ni twagitwarire register ni yo turuga ati no nginya ukorwo thurite kiama kiria urenda kurugama nakio gwikinya mweri wa 9 wa April tutana twara register kiama gitana twara register kwa IBC no na ntukuona wakiriho so kiama gitana twara register ri uamue kana ukenda gukorwo register ini yo kana nduri yes kia mwisho tondu na ndeka ni kuthira irathira turaigua horo wa coalitions kiama giki na kimi ni iranyitana giki na giki ni iranyitana coalitions nacio atia coalition agreement ri gukorwo na coalition maita meri coalition ya mbere ni pre-election pre-election ri ifatie gukorwo ithondeketwo ni ciama ne fairwo na registrar mieri 3 githurano kitana kinya uguo ri ni kuga 90 days githurano gitana kinya ri coalition ni korwo ni mahaririire na guku thutha no ri tukauga atiri tugitara andu ara maraigira coalition ciama coalition pre-election coalition ingiguteithia before party primaries gutane kwa ithurano cia wamurani coalition iyo no ri ingiguteithia wega tondu riri iguteithia naki tondu hau niho mukurikanira atiriri wamurani wanyu ri mugeka atia candidate wanyu okorwo ni presidential candidate ri mugakorwo no mwe na mukamuthura atia mugifairo baadaye na already
coalition agreement irauga ABCD na candidate mwoka hindi ya party primaries already mutaiguithanĩtie ũrĩa mũgũthurana ũhoro wa candidate yanyu ũrĩa megũthiĩ rĩ hau nĩ hagĩaga na gathĩna ũguo wenga rĩ nĩ andũ makageria nĩ magerie gũthondeka coalition agreement before this date we are saying 9 haha turauga membership register tanatwarwo rĩ mwĩbangĩre hau iyo nĩ pre-election post election nayo rĩ yũkaga ĩbairagwo at least 21 days after signing warĩkia gũcaina rĩ ĩyo ndĩrĩ atĩ mĩeri ĩtatũ kana kĩ no wacaina rĩrĩa wamĩcaina rĩ 21 days ukorwo nĩ ũmĩbairĩte no nĩ thutha wa gĩthurano o rĩrĩa ũngĩenda gũcaina thutha wa gĩthurano rĩ provided 21 days after signing nĩ ya deposit haya no nĩ ndĩraigua ndĩrona watho ũkĩpropose uhoro wa coalition parties nĩ ho ngũkaga hau coalition parties icio rĩ tarĩu ũngĩrora thigithigi ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa kwa NASA mũthenya ũngĩ mararũagĩra thendi kwaigua andũ a Wiper andũ a ANC Ford Kenya makiuga atĩ nĩ maicĩrirwo nĩ makungirio wara nĩ ODM thĩinĩ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mbeca iria ciumaga kwĩ political parties fund nĩ atĩa hihi watho ũrauga wĩgiĩ mĩtaratara ĩno nĩgetha na hau thutha andũ matikanambĩrĩrie gũkimana nĩ ũndũ wa tũthendi tũrĩa tũkiumaga fund-inĩ ĩyo rĩu proposal ĩyo tũraheana rĩ ĩyo ya coalition party rĩ for the first time nĩ tũradefine kĩama nĩkĩ in the proposals of the law watho ũrĩa twarĩtwo mbunge through a government bill through the kũhĩtũkĩra wobici ya AG kuma wobici itũ tũgatukania meciria ma stakeholder othe watho ũcio tũrapropose tũrauga atĩrĩrĩ hagĩe na wa mbere kĩama nĩkĩ no tũkauga type ya ciama no hakorwo kĩama as defined now na hakorwo na kĩama tũgwĩta coalition party coalition party rĩ is still a coalition but kĩama kĩu rĩ gĩkorwo nĩ kĩama kĩna rights ciganona cia kĩama gĩa kawaida wabere no field candidate na ngwenda kũkũhe example tarĩu rĩ keheana example na arata akwa metagwo Oka thaa ici rĩ nĩ maretha presidential candidate Kenyans na gũkũ nja maraigua Oka he Kenya nĩ ũgathi ballot-inĩ ethe Oka as watho rĩu ũrĩa ũrĩ thaa ici amĩage tondũ watho ũrĩ thaa ici rĩ mũndũ ũrĩa wathurwo ona akorwo nĩ coalition candidate agathi na kĩama tarĩu okorwo nĩwe Tangula agathi na mũrũthi wake wa Ford Kenya na okorwo nĩ Kalonzo iburi rĩake rĩa Wiper no na Mũkenya wa kawaida agathi gwetha Oka harĩa arigwo atĩrĩrĩ Oka rĩ na nĩyo ndĩraiguĩte popular nĩyo ndiramĩona harĩa ballot-inĩ so the question of branding nĩ very important thĩinĩ wa ithurano tondũ kĩrĩa ũkugaga na kĩrĩa ndathi gũkora no hakorwo he kĩ hakorwo he na issue so wega rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ wona ũhe right kĩama gĩkĩ tũreta coalition party kĩgĩe na right atĩ na rĩtwa rĩakĩo na symbol yakĩo no gĩtware candidate ballot-inĩ that is one you are treating the issue of branding na kĩrĩa kĩrerwo na reality on the ballot paper that is one two tukauga kĩama kĩu nakĩo rĩ no kĩheo tondũ nĩkĩakĩa na rights no kĩhote kũ receive political parties fund rĩu ona mwaka ũmwe coalition na gũkũ mũrĩ aingĩ rĩ mwarĩkanĩra rĩa coalition yanyu ĩgũikara rĩ no kĩheo mbeca na kĩhote kũgaĩra mwana yo mũgakanjana ngayano njĩrĩ kũringana na coalition yanyu ĩrĩa ĩgakiuga it's an option ti atĩ no nginya kĩheo but kũringana na coalition yanyu ĩrĩa ngiuga he kanda ĩtagwo Ndegwa Njirũ wakiri he kamĩtĩ ĩrarehire bunjo mũno ya election management committee ndonire Chebukati nĩ auma ndiũ kana ũrarĩ member wa kamĩtĩ ĩyo rĩu no ĩgũthiĩ na mbere rĩu rĩ kĩũria kĩu ti gĩakwa
ke kufatara kurio chia wa kamiti yo okay haya thengio muno riu tugucokerie ngatho maundu ma macio matingithira ni turikara tugigucaragia uguo ugo kugateretanga na thikiriri itu ne roreri itu ndona makiuria ciuria icio nyingi wigua gikuria ciuma ciao muno makiria andå arĩa marenda kũrũgama ndona candidate maigana ona handi kumagweta marĩtwa no nĩguona ciuria ciao imwe nĩcio ngũkũragia rĩu tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ tũgũikara tũgĩkwaragĩria nĩgetha tũkamenya ũrĩa gũikarĩte no ũma nĩ atĩ kũringana na ũrĩa ndona andũ magĩkwĩra haha marakwĩra utaona cha Mtema Kuni next year magoka ofisi yaku muno tondu nĩ marona gĩtaibiwa nominations na nĩ mana ikoragwo na thigithigi nyingĩ muno na ile thigithigi no rĩu nguga atĩrĩrĩ kĩrĩkia wega nĩ Kenyans mende gu support ciama tutigakuria bũrũri rimwe tutaugĩte ciigane nĩ ciiga twĩkaga maũndũ rĩ no tũcenjie twambie kũmeka ũndũ ũngĩ tofauti tona mabũrũri macio me ciama ciĩ hinya na ciĩ strong na ciĩtigĩrĩtwo rĩ nĩ andũ merutĩire makiuga rĩu rĩ kuma haha nĩ twaigania gwĩka maũndũ mathogothani rĩu tũgwĩka maũndũ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire asante etagwo Ann Njeri Nderitu nĩ mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti ndamwĩta ũguo tondũ nani nĩ ndĩ tata witũ wĩtagwo tata Njeri na very tough rĩu koguo ndĩmũcokerie ngatho mũno tũcemanie rũciũ rũcinĩ Eye of the Writer mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime asante